nĩ ceceni ya Inoro TV. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Kanjũ ya makanitha kwendekithio kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ngerenwa ya thayũ ya Nobel. Aikari a matũra ngũrani gũcakaya kumagara kwa ihumo cia maĩ kumana na riũa ihiũ. President Ruto kũria mabũrũri ma Africa kũnyitanĩra kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ maya nĩ mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Juma ngakũnyita ũgeni metheni ĩno itũ ya mohoro ma ũmũthĩ nĩ tũtagwo Njambi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ kanjũ wa makanitha nĩ yendekithĩtio kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ngerenwa ya thayũ ya Nobel nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wayo harĩ kũrehe ũtongoria mwega na kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Wamũrani ũyũ nĩguo wa mbere kũrĩ gĩkundi kĩa ndini na mwandĩki mũnene wa NCCK Canon Chris Kenyanjui augĩte atĩ ĩno nĩ njĩra nene ya gũtĩĩa wĩra ũrĩa kanjũ ĩno ĩkoretwo ĩkĩruta. Wawerũ wa Nyambura ena ũhoro makĩria. Wĩra wa mĩaka 100 wa kanjũ ya makanitha ũtĩĩtwo na njĩra ya mwanya nĩ gĩkundi kĩa American Friends Service Committee kĩrĩa kĩendekithĩtie kanjũ ĩno ĩtugwo na ngerenwa ya thayũ ya Nobel ikereka-inĩ rĩa mwaka wa 2023, no ũyũ nĩ wamũrani wa mbere wa gĩkundi kĩa ndini. The Nobel Peace Prize is the globally considered the strongest affirmation of the contribution by an individual or organization to peace and well-being of humanity. Mwandĩki mũnene wa kanjũ ĩno Canon Chris Kenyanjui augĩte atĩ NCCK ĩtĩĩtwo nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwayo harĩ kũrũĩra ihoto cia mũingĩ na ũtongoria mwega. Kanjũ ĩno yarĩ gĩtugĩ gĩa bata mbara-inĩ ya wĩyathi wa kerĩ rĩrĩa kanitha yarĩ rĩũrĩro rĩa arĩa manyariragwo na mũgambo wa arĩa mahinyĩrĩirio. Ũguo andũ no marigwo mũgambo witũ wathire kũ? No mũgambo witũ rĩrĩa mũraigua ateti makĩaria freedom ĩyo menayo atĩ mũndũ ona nĩ ekũhota gũcokeria mũnene wa bũrũri, freedom ĩyo nĩ NCCK yarũĩire nĩgetha mũndũ wothe wa Kenya agĩe na freedom ya kwaria kĩrĩa kĩ ngoro yake, kĩrĩa kĩramũkenia na kĩrĩa kĩtaramũkenia. Gĩkundi gĩa bũrũri wa Amerika kĩrĩa kĩendekithĩtie NCCK ĩtugwo na ngerenwa ĩno nĩkĩo gĩatugirwo nayo ikereka-inĩ rĩa mwaka wa 1947 nĩ ũndũ wa mĩhang'o ya gũteithia arĩa mahutĩtio nĩ mbara ya kerĩ ya thĩ. No kĩendekithĩtie gĩkundi gĩa Florida Rights Restoration kĩrĩa gĩtũgĩrĩtio nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria oho kwambĩrĩria mĩtũrĩre yao werũ wona mauma njera. Nĩtũkoretwo tũkĩnyitanĩra hamwe na andũ a Kenya nĩgetha tuone atĩ gĩthurano kĩrĩa kĩrarĩkire gĩa 2022 nĩgĩekwo wega na nĩtwakoretwo tũkĩheana messages cia kuga atĩ andũ maikare na thayũ, andũ matikagĩa na ngarari cia gĩthurano na mũndũ agĩa na ngarari athiĩ igoti-inĩ. NCCK ĩngĩhotana ngerenwa ĩno ĩngĩkorwo yũkĩte Kenya maita merĩ tondũ rita rĩa mbere yahotanirwo nĩ mũtigairĩ Profesa Wangari Maathai ũrĩa wakũranirwo nĩ kĩyo gĩake gĩa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Arĩa angĩ manahotana nĩ Prime Minister wa Ethiopia Abiy Ahmed, ũrĩa warĩ President wa America Barack Obama na atigairĩ Nelson Mandela na Desmond Tutu. Ngugi wa Thiong'o anakuhĩrĩria kwamũkĩra ngerenwa ĩno no hĩndĩ ciothe ĩmũmonyokaga ndagĩka-inĩ cia mũthia nginya rĩrĩa aronekana tarĩ we wĩna mĩeke ya ũhotani.
Mweri-inĩ wa mbere na wa kerĩ o mwaka ũkoragwo ũrĩ wa kwandĩkithia ahotani. Mweri wa gatatũ magathuthurio na amwe makeherio kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ na gũtigia ithabu rĩa mũico rĩa arĩa mena mĩeke mĩarie ya ũhotani. Mũhotani akanĩrĩrwo mweri-inĩ wa 10, no ngerenwa yake akamĩamũkĩra mũthia-inĩ wa mwaka. Mũhotani akainukia makĩria ma ciringi mirioni 119. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Mũtongoria wa kanitha wa Orthodox thĩinĩ wa thĩ Pope Patriarch Theodoros nĩ acerete bũrũri-inĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra kũrĩa atanyĩtwo kwamũra mũthikabu wa mbere mũgĩkũyũ kanitha ũyũ. Panaretos Kimani kuma Thogoto Kikuyu niwe gũkorwo wa ica ikuhĩ kwamũrwo kanitha-inĩ ũyũ. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Agitongoria mitha ya mwanya kanitha-inĩ wa Orthodox wa Thogoto Kikuyu uria niguo wari wa mbere kwanjĩrĩrio nĩ etĩkia arĩa marehire wĩtĩkia wa kanitha wa Orthodox Kenya. Pope wa kanitha uyu nĩ orĩtie a Kenya kwendana, kũiguana na gũteithania rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na ng'aragu. Που κρατήσαμε στους ώμους με αίμα, με υδρότα, με μαρτύρια 2.000 χρόνια και δεν μπόρεσε κανείς να μας διαλύσει. Na mjue kwamba kwa hakika sisi ni kanisa ambaye tumeishi miaka 2000 zilizopita na tumeweza kushikilia na kusimamisha kanisa hili kwa maombi, kwa jasho na kwa kupigania katika hali yote mpaka wa leo bado kanisa limesimama. Mĩhang'o-inĩ yake ya kĩwĩra harĩ thikũ 10 iria acerete bũrũri-inĩ wa Kenya, baba mũtheru wa kanitha wa Orthodox atanyĩtwo kwamũra mũthikabu wa kanitha ũyũ ũrĩa ũgũkorwo akĩrũgamĩrĩra gĩtarũ kĩa Afrika. Γι' αυτό σήμερα, παιδιά μου, ένα μεγάλο ευχαριστώ που δεν είμαι μόνος. Έχω εσάς, τους αρχιερείς μου, τους ιερείς μου, τις παπαδιές, τους ανθρώπους εσείς που αποτελούμε όλοι μαζί την Ορθόδοξη Εκκλησία. Sasa muone maajabu ya Mungu. Wakati huo nilikuwa peke yangu na nikaambiwa kwamba kuna wakati ambapo mambo yako yatakuwa mazuri. Siku ya leo ninasherekea siku hii, lakini siko peke yangu. Niko na maaskofu, makasisi na nyinyi nyote. Kanitha ũyũ ũrĩ na etĩkia makĩria ma mirioni 1.5 gũkũ bũrũri-inĩ na ũkoretwo ũkĩhoya thirikari kũmatambũra na kũmacokeria imwe cia indo ciao iria cietahĩirwo thutha wa mbara ya wĩyathi nĩguo mahote gũtherema. Πρόεδρο της Κένιας που με δέχτηκε χθες με τόση αγάπη και μιλήσαμε τόση ώρα για την Κένια και ευχαρίστησε την Ορθόδοξη Εκκλησία για το ταπεινό έργο που κάνουμε, να τον έχει ο Θεός καλά. Na nataka niseme shukrani kubwa sana kwa rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, rais wetu wa Kenya Dr. William Ruto, kwa sababu jana alitukaribisha kule State House na tukazungumza mambo mazuri sana yanayohusu nchi, lakini zaidi kuhusu kazi ambazo tunafanya kama kanisa la Kiorthodoksi hapa Kenya. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. President William Ruto orĩtie mabũrũri marĩa marĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa kũnyitanĩra haro-inĩ ya kũng'ethanĩra na ũgarũrũku wa rĩera. President augĩte umithio wa kũng'ethanĩra na ũgarũrũku wa rĩera ũkuoneka tu rĩrĩa mabũrũri manyitanĩra na kwaria na mũgambo ũmwe hatarĩ bũrũri ũratigwo na thutha.
Akiaria muciini munene wa Addis Ababa bururi-ini wa Ethiopia kigomanio-ini kia 36 kia urumwe wa mabũrũri ma Afrika, President William Ruto augite no nginya mabũrũri mothe 54 maria mombite gitaru giki kwaria na mugambo umwe na manyitanire mitaratara-ini ya kung'ethanira na ugaruruku wa riera. It is time to speak up with one voice and advocate for our people and our future generations and defend them against the injustice of prejudice which motivate the plunder of Africa's rich endowment of natural resources under arrangements that exacerbate economic and ecological crisis. President oigite matashukia ma kung'ethanira na ugaruruku wa riera hamwe na uthukangia wa maria maturigicĩirie gĩtarũ-inĩ gĩkĩ nĩ ihenya rĩa gũthaitĩra mĩoyo ya aikari a Afrika hamwe na ugitĩri wao wa matukũ megũka. For us in Africa, mitigating the climate change is a matter of human safety and security, stability of our communities and economic development. Everything is at stake. President ongereire no nginya mabũrũri ma Afrika magairwo kĩgĩna kĩiganu gĩa gũtwarithia na mbere mĩbango na mĩtaratara ĩtiganĩte ya kung'ethanĩra na ugaruruku wa riera. The leadership transition underway at the World Bank may be opportune for us to contribute our voice and initiate the overdue conversation about the need to reimagine the international financial system, beginning with the unavoidable reform of the bank to make it fit for purpose. Hadini Hainoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Maroro mogarũrũku wa rĩera nĩ manjĩtie kũhutia matũra marĩa merĩgagĩrĩra ihumo cia maĩ iria cianjĩtie kũmagara. Aikari a Gatũndũ ya mũhuro na ya rũgongo magĩcakaya njũĩ iria igweta kũhwa. Arũgamĩrĩri a kambuni cia ũtungata wa maĩ na atongoria arĩa mathurĩtwo icigo-inĩ icio cierĩ marekereirie ndũmĩrĩri ĩno marĩ ihumo-inĩ cia maĩ ma ndemu ya Theta kũrora mũigana wa maĩ ma ndemu ĩyo ĩrĩa ĩroneka kũhwa na gĩkĩro kĩnene. Riũa rĩrĩa rĩthiĩte na mbere na kwara bũrũri-inĩ rĩcũngĩrĩirie ihumo cia maĩ kwanjĩrĩria kũhwa na kũiga ũgwati-inĩ arĩa macihokaga. Gĩtũmi kĩmwe gĩa kuongerereka kwa haranio ciĩgiĩ maĩ cia ica ikuhĩ. Aikari a Gatũndũ ya Kĩanda na Gatũndũ ya rũgongo makoretwo magĩkaya kumana na wagi wa maĩ, thĩna ũrĩa ũrahutania na ng'aragu ĩrĩa ĩroneka matũra-inĩ ma icigo ici cia ũmbunge. Rũrũ nĩ rũĩ rũmwe rũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge ya Gatũndũ ya mũhuro na o kuma haraya rũroneka kũhwa na makaya ma aikari rĩu makĩgucĩrĩria ma MCA na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ magĩtwo nĩ kambuni cia ũtungata wa maĩ cia Gatũndũ makone mbica ĩrĩa irĩ ihumo-inĩ cia maĩ. Kwĩragwo wa maitho tu wa rũthiomi nĩ muona njũĩ citũ ũrĩa cihana, nĩ muona nĩ kũmĩte piũ, nĩ kũng'aru na nginya kũrĩa mĩtitũ ona maĩ na njũĩ iria itahutagio nĩ andũ angĩ iria cio ta rũĩ rwa Rwabora rũrĩa tũtwarĩte maĩ kũndũ kũngĩ tiga Gatũndũ, rũĩ ta rwa Ndarugu rũrĩa tũtwarĩte maĩ kũndũ kũngĩ tiga o gũkũ Gatũndũ, nĩ muona ũrĩa gũikarĩte. Nĩ njũĩ nĩ ndaiguĩte andũ a kũrĩa Ituro na kũrĩa Nembu na kũrĩa Mũtĩ-Mũmũ njũĩ nĩ maranegana nĩ ũndũ wa ũhoro wa maĩ na no ndĩmũthaithe andũ aitũ mwambe mũnyite atĩ nĩ maĩ manyihĩte nginya njũĩ. No kũrĩ ũguo nĩ tũkwenda kũhoya aikari a matũra maitũ makorwo na gũkirĩrĩria tondũ ti kũnyararwo tũrageria kũnyarara andũ aitũ nĩ wagi wa maĩ na nĩ tũgũikara tũkĩroraga situation ũrĩa ĩhana nĩgetha ũhoro ũrĩa ũrathiĩ ground ũkorwo nĩ ũhoro wa ma na gũtirĩ itũra ona rĩmwe rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩkĩnyararwo nĩ wagi wa maĩ. Ĩno nĩ ndemu ya Theta ĩrĩa ĩheaga aikari a icigo ici maĩ na maĩ marĩa mekuo arũgamĩrĩri a kambuni ici marauga matingĩhota kũigana aikari kũngĩkinyanĩria nĩ kũhingũrĩrwo o mũthenya. Theta Dam nĩho tũrutaga maĩ marĩa tũheaga andũ a kũndũ twĩtaga Kĩgumo, Kĩbicoi, Kĩamũria, Nembu, Mũhũhũ ũikũrũkĩte nginya mwena ũrĩa wa Kĩganjo. Na torĩa mũrona haha thutha maĩ nĩ manyihĩte mũno na ĩronania nĩ reaction ya Mother Nature ũrĩa kũringana na ũrĩa tũtiritĩte nĩ chaũru nĩkĩo tũrona rũĩ rwitũ rũhwĩte biũ na damu itũ ĩgathiĩ thĩ biũ na nĩ tũkũbatara kwĩrũmarũmia mĩcibi nĩ ũndũ wa ũnyihu wa maĩ tondũ tũraheana maĩ mahinda kwa mahinda hĩndĩ ĩrĩa moneka. Mũberethi wa kũrĩa Ndarugu ũrĩa tũrekera mũberethi ĩrĩa ya inji 8
turahingiriria mai mathaa matandatu na nginya muberethi mu tutirahota kuihuria ni njui kwi mai maria makuria karimeno na ni njui ni muone nginya kuria karimeno kuria rugongo uria kama ruiru ruiganite gathima kuria theta ni muona na matira flow gutiri maikarite uguo tare maria na digera gwithondeka ndikwenda kumakia andu no ni njui gutiri mundu taraigua riua riu uria rihana no ni wega kwira andu uhoro uria wama ati riua riu rite rikara nginya njui citu gatundu othe ni njui uria muraigua uhoro wa mai no gwenda kuga kaundu kamwe ati gutiri kundu tutari na network sufficient ya mai no tutire na mai Gukirio ma MC aya marero magakinyirie muingi wa icigo ici ndumiriri ya uria kurathie na thina uyu uroimana na riua inene riria rikuo. Atongoria aya ona matigitwo matoyo uria megwika niguo gutigirira ikari ni makinyirwo ni mai makihinyiririka kuria o mundu anyite itemi ria kiria kuhanda miti tondu uyu ni ucenjia wa riera uragumira thi gwitu gatundu na to guku gwitu Kenya uyu ni thina wikuo globally nondu wa climate change na maundu maria tukubatara kwinyitirira muno thiine wa mathina ta ma muhiriga uyu ni urimi witu turime wega tuhande miti tucoke na muno tondu andu agatundu ringi ni tuonaga ta gwaka damu ta irakwo nigetha tupanici andu damu iria ciakagwo cikoragwo cihana ta ikumbiri ria tuigaga mbembe nigetha hindi iria twina uingi tugacoka tugatumira hindi iria gutari na uingi koguo tu embrace gwaka damu muno na tutie twage gucihura twitikire ati damu ni part ya go conserve mai na nimo tugacoka tunywe rucio o ithu enyewe ti andu a Nairobi na atwira ni kuru muno na agitwira ni wega tuthie tuone kuria mai maitu moimaga na nigetha tuhote ona kweretha andu aitu tumere ihinda-ini riri mungirora demu ino i haha ndiguite no mai methe biu ni kuga shortage ya mai ekuo na nikio murona ona ugo kwina rationing mukaheo muthi mugateririo thiku cigana nigetha andu othe makoma makiona kiria kironeka ona kuri uguo andu aitu nyine ngumuhoya nituhoye imwene nyaga atuiguire tha na aturirie mbura na nigetha tuone mai micini itu na niho ona tutote gutwarithia miture itu na mbere tondu mai meragwo ni mutura maitu mundu akona itangi riake tondu weterera mai ati moke baibũ na no mora huthira mai mauti mai magũikara reke tukorwo mundu a investite na itangi riake ria mai na tukorwo na matangi ma matura na mau ni turaria na thirikari nene nigetha tukarwo na water points kuringana na uria tugukorwo twagiriete na department ya mai nigetha tugakorwo na collection points cia mai na no turera andu o uguo thirikari nene ni twirite tuhande miti na gwiciria ni tuheanite miti mingi o riria twakorwo na function equation no nginya tukahanda miti andu metikire kuhanda miti matikahande miti nyingi njũĩ-inĩ to no iguthie kinieragia njũĩ icio no andu makorwo makimenya ati kuhanda muti ni right ya mundu wothe to thina twinaguo ti wa itura ritu na ti wa twa bururi witu ni thina wi thi yothe ona gukirio gatundu nikuo kuri na demu ya Karimeno na igitanyitwo gwakwo aikari makienda thirikari itigirire mbere ya muingi wa matura mangi ni makinyirwo ni mai macio oni manyotorwo ngiribotera Inoro TV ijetago Wanjiku wa Kimani. Rũĩ rwa Rũirũ nĩ rũrĩkĩtie kũhũa kaimana ũndũ rũtarathereria maĩ ona hanini kĩonereria kĩa ũgwati ũrĩa ũkirĩte kĩanda kĩa rũĩ rũrũ kumana na wagi wa maĩ kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya maĩ ya Ruju Wasco ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie kambuni ĩyo ĩrũgamie mĩhang'o yayo ya gũtheria maĩ marĩa maumaga rũĩ rũu akiuga gũtirĩ maĩ marakinya na gũtangiura ica ikuhĩ thĩna wa maĩ nĩ ũkwĩhĩrĩria mona makĩria amu kwa ihinda rĩrĩ marehoka maĩ marĩa maumĩte Karimeno ya kerĩ. Chenga wa Wambui ena riboti ĩno. Ona thengia wa mathina ma maĩ maria makoretwo magumeire aikaria matura maria mathiũrũrũkĩirie itura ria Juja County ya Kiambu mathina ma maĩ mahota kwĩhĩrĩra ona makĩria thutha wa rũĩ rwa Rũirũ kũhũa kumana na wagi wa mbura. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ukame ũnenehete gũkũ Rũirũ na Juja tũtirĩ na maĩ ma kũigana nĩ ũndũ njũĩ citũ iria tũrirayaga nacio nĩ rũĩ rwa Rũirũ na rũĩ rwa Ndarugu maĩ nĩ mathiĩte thĩ mũno nginya tũkaga maĩ maiganu ma guthondekera wananchi niguo magie maĩ makuhuthira.
Murugamiriri wa kambuni ya utambia wa mai ya Rujuasco mwena wa Juja augite uyu ni ugwatiamu gutire ona itata ria mai rirakinya kambuni-ini iyo kuma rũĩ rwa Ruiru. No tutirathondeka to the full capacity ni undu tariu ndarugo tuthondekaga mai lita milioni 10 no riu ni tuthiete thi turathondeka milioni 6 kana milioni 7 kwa muthenya. Tukoretwo tukika surveillance ya rũĩ tukambatana along the river stream na kuria twakora arimi mahingĩrĩirie mai makirima namo ni turathie tuhingũrithitie kũu tunyitanĩire na county government na department ya public administration mashifo na sub chiefs na tutongoretio ni department ya water resource authority. Augite kwa ihinda rĩrĩ marehoka mai kuma demu ya Karimeno 2 akiongerera ati ona gũtuĩka kwĩna mai maramakinyĩra kuma demu ĩyo ti maiganu. Source itu ĩrĩa nene rarĩ ya Ruiru tutanaheo Karimeno 2 dam na rĩrĩa Ruiru rũkoretwo rũtarĩ na mai nĩ kuonania mitambo itu ya gũthondeka mai ndĩrona mai makũigana. Nĩ ngũria aikari othe a Ruiru na Juja mahũthĩre mai macio maroneka manini na njĩra ya kũmenyerera na kwaga gũitanga ona kwaga gũitĩrĩria mĩmea nĩguo marĩa mekuoneka andũ moene mai ma kũnyua. Rujuasco ĩrutaga mai cubic mita 36,000. Aikari makoretwo magibatara mai cubic mita 106,000 o muthenya, no kwa ihinda rĩrĩ marahota gũtambia cubic mita 20,000 o muthenya kuri andũ kuma milioni 1 kuma Juja na Ruiru arĩa marorete igũrũ mai macio. Gerifotera Inoro TV jetagwo Jenga Wabui. Na twambe twikirie oro hanini ndugathi kuraihu ni tugucokereria. Fresh episodes now available on Viusasa. In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on Viusasa. Hihi ciana cia gũgakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagma Mwarĩkũ amũkĩra Victory Gardens Phase 3 Kangundo Road kilomita 2 kuma Rami. Bei nĩ 380,000, deposit nĩ 100,000. Maina thitima zipo, title deed tayari. Naguo mũri 24 February Valentine season mũratwarwo mũrĩ erĩ Valentine's Ridge Phase 2 Malindi. Dakika 25 Tauri ya Malindi. Buroti ne 50 by 100. Bei ne 125,000. Hamwe na title. Deposit ne 25,000. Thimu ne 0740-888-222. Dagma Learns. We promise we deliver. Cokeria imwathani ngatho tondu tugi wake ni wa tene na tene. Ngai ni afuataga kiugo giake agakihingia agagikinyaneria. Gwendo hane Ayubu gwakinya igwa gutharikirwo ni woigwa ngoro yaku yaigwa kuinamirira Ngai. Kiumia giki tariki 19 wa Februari mwaka uyu nyitanira na kibindi kia Rurumuka tugose na turathimwo hamwe. Jehova ni Ngai wa ihinda ringi ni arauga atiriri wendo ugwitwo mundu mutiganirie. Kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Reverend Esther Kafiro kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru. Nake Bishop Peter Gatimu kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati oerere kuma thaa 3 nginya thaa 4. Nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa CFF Kiabu ainikiririe kwambiriria thaa 5 nginya thaa 6 cia miaraho. Ndukahitukwo ni tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo.
Niguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru tauni, na no tucerere rurenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ukenerere utungata wa kureherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hawa mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Juu wenyewe ndio big man bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jipende. Dial *811*346# to get Sheng Prayer. People from London watching us. USA. Ladies all over the world. Who no better shake you up? Orenge nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũnini wa komishona Kajiado ya Rũgongo nĩ atongoretie kĩgomano gatagatĩ ka maabithaa a borithi ũtongoria wa ũgitĩri wa matũra o ũndũ ũmwe na aikari kwarĩrĩria ũrĩa mekũgacĩrithia ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ thutha wa kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Oho nĩ matũngũrĩtie maabithaa a borithi kuma ceceni ya Kandisi nĩ ũnyitanĩri wao na mũingĩ kũgacĩrithia matũra marĩa marigicĩirie Kandisi ya Kajiado ya Rũgongo. Tenga wa Mbui ena riboti ĩno. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũtabanĩirio ceceni ya borithi ya Kandisi gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo kwarĩrĩria mĩtaratara ya ũrĩa rũhonge rwa ũgitĩri rũkũgacĩrithia ũgitĩri manyitanĩire na mũingĩ rĩrĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ikoretwo ikĩoneka mĩena ĩtiganĩte kaunti ya Kajiado. Na no tuge ũndũ ũyũ nĩ tũrenda ũthereme matũra-inĩ marĩa mangĩ mothe ma Kajiado North twĩna sublocation 23 na nĩ tũrĩtie macibu mothe magiĩ na ngwatanĩro ĩno na magiĩ na ngwatanĩro na police post iria ciĩ kwao nigetha ũgitĩri ũthiĩ mbere na kwagĩra. Na niĩ ndĩ mũjumbe wao ndĩ tayari kũmanyita guoko harĩa wĩra ũkinyĩtio na harĩa ndĩrakũrĩrio ũkinyĩte rĩ niĩ nguoerera kuma hau to make sure station ici nĩ tukorwo station njega na ũrĩa maikaraga nĩ magũikara wega magĩe handũ hega ha kũrutĩra mena equipment mena at least stationary ciria magĩrĩirwo gũkorwo menacio nigetha makĩruta wĩra wao nĩ makũhota kũruta wĩra with an independent mind, without fear, without any favor. Oho nĩ matũgĩrĩtie maobithaa a borithi kuma ceceni ya Kandisi nĩ ũnyitanĩri wao na mũingĩ amu ũhagũku wa ũgitĩri ũkĩandĩkithio matũra mangĩ kaunti ya Kajiado gũkũ atongoria wathani wa matũra ũndũ ũmwe na mũingĩ no gũkumia maobithaa a borithi nĩ kũgacĩrithia ũgitĩri itũra rĩrĩ. Maita maingĩ na tũruta maya macio ona ndũngĩmenya nĩ thigari kana nĩ community ta tũkorwo tũkĩruta wĩra hamwe na maciaro marĩa maciarĩtwo rĩu ndũngĩmenya gũtirĩ na waganu marĩa makoretwo mekuo mĩaka ĩrarĩ hau mbere maganu macio mothe nĩ mathirĩte gwakorwo community andũ othe na maũndũ maingĩ nĩ maroka makaripota borithi tondũ mahinda mangĩ tũrathiaga borithi andũ aingĩ nĩ maragakinya gwa kũripota borithi na nĩ mokĩte ũmũthĩ gũcokeria thigari aitũ ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa manyitĩrĩire ũgitĩri itũra-inĩ rĩrĩ na mũno ihinda rĩrĩa tũrarĩ rĩa thigũkũ na twarĩ hau mbere na ihinda rĩa campaign na ihinda rĩa elections na hĩndĩ ĩyo yothe ũgitĩri gũkũ nĩ ũgacĩire mũno. Kũringana na mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Gogoyo thutha wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrarogota mawoni kuma kũrĩ maobithaa a borithi megiĩ ũrĩa wĩra wao wagĩrĩire kũgacĩrithio augĩte makaya ma maobithaa a borithi kuma kaunti ĩno nĩ marĩkĩtie kũiguo. Kamĩtĩ ĩyo nĩ yũkĩte Kajiado na nĩ maheanĩte mawoni na kĩrĩa ingiuga to twetereire riboti tũrĩa bunge rĩ twetereire tureherwo riboti ĩyo
ithuĩ twĩ tayari gũthondeka sheria njega ĩngĩteithia borithi itũ gũkũra, ĩngĩteithia mũingĩ, na tũrenda borithi ĩrĩa independent ya ateti. Mafuate kĩndũ gĩtagwo penal code, constitution ya Kenya, na mawatho marĩa marũgamĩrĩra nginya including the police standing orders. Nĩ morĩtie honge cia ũtongoria wa wathani wa matũra mahũthĩre mũhano ũyũ amu rĩrĩa maobitha a borithi magĩa kanya ga kũgĩa gĩikaro na mũingĩ nĩ ũndũ ũrehaga ũrũmwe na mĩthingi ya kũmenya mathenya marĩa mangĩcũngĩrĩrio hagũku ũgitĩri matũra-inĩ. Na Kajiado County mahakikisha nimeka maũndũ ta maya todo if the county is secure mũndũ wothe nĩ ekorwo security na tũnyitanĩre ithuothe tondũ nĩ wona andũ a county me haha, andũ a national government me haha, community haha na borithi cia haha. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Mũtaratara-inĩ wa gũkinyanĩria na kũgacĩrithia gĩthomo gĩa CBC, Ministry ya Gĩthomo kũgerera mathukuru ma mũingĩ nĩ ĩnyitanĩire na athii a mũtu kaunti-inĩ ya Kirinyaga kwanjia mũtaratara wa mathomo ma ũrugi mathukuru-inĩ. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kabare Gĩcũgũ nĩkuo mũbango ũyũ ũrugũrĩirio kũrĩa aciari na arutwo matũgĩrĩtie na kuga atĩ nĩ gũkorwo ũrĩ wa kĩguni na njĩra nene kũrĩ arutwo. Boni wa Thuku nĩ aratarĩria. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kabare gũkũ nĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo mũbango wa mbere wa kũrugũria ũrugi wa ngima ũthundũrĩtwo nĩ Ministry ya Gĩthomo nyitanĩri-inĩ na kambuni ya Joy Millers arĩa metĩkĩrĩtio gũkorwo mũbango-inĩ wa gũthomithia ũrugi ũyũ nĩ Ministry ya Gĩthomo. Kana mũrĩa thirikari ĩrenda maũndũ ma CBC njuge ciana citũ cia kaba nĩ cia benefit mũno na kũhetũkĩra niĩ na arutani a me thukuru ĩno cokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa Joy Millers nĩ ũndũ wa gũtuonia gĩtĩo kĩnene mũno ona gĩa gũka thukuru itũ. Ti kawaida na ti kama nathiũrũrũka mathukuru mena programu atĩ thukuru gũka Kabari nĩ gĩtĩo kĩnene mũno. Arutwo makĩringithia rwĩmbo na thutha kũrika gĩthomo-inĩ kĩa ũrugi wa ngima nja wa kĩharo gĩa thukuru ĩta njĩra ya gũkinyanĩria mũbango wa mathomo ma CBC ũrĩa ũretĩkĩria arutwo gũtaũkĩrwo megiĩ ũrugi mĩciĩ-inĩ yao. Gĩtũmi kĩmwe tũratũma twenda kũbundithia ciana ũhoro wa mĩrugĩre nĩ gũkorwa these days ũkaroria nginya ciari they are so busy na nĩ wega mũno mwana akoretwo self dependent na nĩyo CBC ĩrarenga mũno tondũ CBC ĩrenda gũ-create competence in children. Koguo rĩu tũrenda kũ-participate na kũmateithia mamenye ũhoro wa mĩrugĩre na rĩngĩ nĩguo mabote rĩu you know when we improve on nutrition to improve even in the health of the people and in that way tũgakora twakũria community indirectly. Ciana citũ ciakena nĩ ũndũ wa gũthoma ũhoro wa kũruga ngima koguo na mũciari angĩkorwo ate hakuhĩ mũtu hau nĩ ũkora mwana arugĩte ngima tondũ nĩ athoma. Nĩ ikinya rĩrĩa rĩnyitĩtwo mbaru na njĩra nene nĩ aciari na arutani na arĩa maugĩte atĩ mũbango ũyũ nĩ ũkwandandũra meciria ma arutwo mĩrugĩre-inĩ. Nĩ ndona ciana citũ nĩ ciabundithio kũruga wega na nĩ ikuthi ciĩrũgamĩrĩre mũtũrĩre wa ũmũthĩ na wa rũciũ ikorwo ciana cia bata thĩinĩ wa mabũrũri witũ kana ona wa kaunti citũ. Na no nyende program ĩno ĩthiĩ tambĩte kũndũ kuothe thĩinĩ wa kaunti itũ. CBC nĩ ndĩrona nĩ ĩingĩrana na ũhoro wa mĩrugĩre nĩ ũndũ ona gũkũ no tũraigua nĩ mararuta wĩra ũcio. Koguo rĩu rĩa muoka nĩ tuona nĩ ũndũ mwega tondũ ciana citũ nĩ tuona nĩ gũkorwo ina ũgĩ at least ona kwĩrũgamĩrĩra na kũruta mawĩra twao. Joseph Mũrĩithi nĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ akiuga atĩ mũbango ũyũ nĩ wa bata na wa mwanya kuona atĩ arutwo aingĩ matukũ maya matikoragwo magĩtaũkĩrwo nĩ ũrugi. Nĩ tũramenya twĩna airĩtu marathiĩ makĩngimaraga especially master 8 ona ciana ingĩ nene kũu na ciana ingĩ ina challenges mũciĩ maũndũ ma kwĩrugĩra rĩmwe makĩtĩkoragwo moĩ koguo nĩ macabaga mũno rĩrĩa aciari mao mateakuhĩ kana guardians no rĩu mamenya kũruga na mabeo process ya kũruga ngima mabeo process it is an advantage to them na igũtũra ciana ina ũgima atĩ ona ageni mangĩũka mũciĩ nĩ megũtake that responsibility ya kũmaroka mwega na kũmarugĩra wega na ageni menuke makenete ona cio ciana cio cenyewe ingĩthiĩ mũciĩ kole gũtena aciari nĩ kwĩrugĩra na cigo cikenete na cithiũnĩte wega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabare Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku.
Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yanjĩrĩirie gũtabania mĩbango ĩrĩa ĩrongoreirio gũtega mĩeke ĩrĩa yumanaga na ũgendi ũndũ ũmwe na gwetha njĩra cia kũgacĩrithia rũhonge rũrũ. Anyiti itemi nĩ maunanĩire njũng'wa magĩthugunda na gũcenjania meciria ma maũndũ marĩa maratabarania nĩguo kwarĩrĩria mĩtaratara mĩega ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria kwarahũra ũtonga wa kaunti ya Nyandarua kũhetũkĩra ũgendi. Peter Mwangi ena ũhoro makĩria. Kaunti ya Nyandarua nĩ ĩrahagĩra igucĩrĩrio nyingĩ cia ũgendi ta iria rĩa Oroborosat, irĩma cia Badea, ngurunga iria ciahũthagĩrwo kwĩhitha nĩ njamba iria ciarũagĩra wĩyathi gatagatĩ kaingĩ, ona gũtuĩka gũtirĩ umithio mũnene kaunti ĩno yonaga kumana nacio. Remember, you have the Lake Oroborosat, all those hippos, all those birds that are here with us. Remember also that we lie along the equator. We are ready. Yeah? That is why I want to know ni hoteli gani mtu ameweka kazi hapo ya tourism alafu barabara ni baya. That's our work. Ne? That's our work. We are going to improve those roads and we are doing it. No ona gũkĩrĩ ũguo, igucĩrĩrio ici irĩ na ũhoti mũnene wa kwambatĩria ikĩro cia ũtonga wa kaunti ĩno, mĩtaratara mĩandandũku ya gũciramata ĩngĩkĩrĩrwo. Kama kaunti tumeanza, kuna nyumba moja hapo inaitwa Kinyahwe, tumeenda tumeangalia na tumepatia budget, tutaanza kazi kuirekebisha na kuona vile tutanunua some of the artifacts ile za samani, mapanga, makiondo, museum na nini, na daktari yako hapa atatuadvise ili tuhakikishe tumefungua a cultural center hapo. How does a county sell itself? You've already been told. You have to have that product, that one product that is unique. And I am sure Nyandarua has more than even one. He has already talked about agri-tourism. There is also the Happy Valley homes. And this, to me, I think is one very unique product that nobody else has. Kũringana na gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha hamwe na atongoria angĩ nĩ atĩ ũyũ nĩ mũbango ũrabatara gũthugundwo na njĩra ĩgwete ũnyitanĩri-inĩ na honge ingĩ cia thirikari na cia andũ kĩũmbe. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩa anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgendi mũcemanio-inĩ ũrĩa ũtabanĩirio taũni-inĩ ya Olkarau, atongoria matiganĩte maugĩte gĩkĩ no kĩanjĩrĩria. This is the time for tourism in Nyandarua to go to the next level. We are heading somewhere, Your Excellency. We are sitting on a gold mine in terms of tourism. And I know, Your Excellency, because I have worked with you in the few days that we've been in this government. Gũkĩrĩ ũguo, gavana Badilisha eranĩire gũtigĩrĩra mĩtaratara mĩega nĩ yarĩrwo ĩgiĩ andũ arĩa mateithagĩrĩria agendi rĩrĩa megũcera igucĩrĩrio-inĩ itiganĩte, itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra matinahũthĩrwo ũru nĩ agendi, na oho makahota ona kwĩmathĩra ũboco wao kuma wĩra-inĩ ũcio. Some of those CBUs are being exploited by our visitors. Yeah? They come there, somebody pays our young men 200 shillings, 500 shillings, and then you are with them up there the whole day. That is not going to be like that. We are going to have structured tour guiding, so that our young men and women who are jobless and who are there can also benefit from the resources that are here. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Munini wa President Rigathi Gachagua nĩ arutĩire mũkana maabitha a borithi arĩa marakinyanĩria watho matakũrũmĩrĩra mũtaratara. Akĩaria arĩ itũũra-inĩ rĩa Kiriko mwena wa Subukia kaunti-inĩ ya Nakuru, Rigathi onekete gũkĩrĩra maabitha a ũgitĩri arĩa makinyanĩirie ũru watho wa kũmahũthĩria mĩciĩ igana rĩmwe rĩa ĩtano arĩa maraikaraga mũgũnda-inĩ ũragucanĩirio mwena wa Kiriko Subukia. Gachagua aheanĩte ũteithio wa irio oro hamwe na mabati kũrĩ bamĩrĩ iria hutie kũmateithĩrĩria gwaka ũikaro mwerũ. Munini wa President aumagarĩtio nĩ mwaho wa ambunge kuma Nakuru. Kama iko court order ya eviction ni sawa, mupeleke kwa kamati ya usalama. Kamati ikae iulize hawa watu wanatolewa wataenda wapi, kama watatolewa vipi. Lakini kulete bulldozer kuharibu mali ya raia na county commander anasimamia na bunduki,
ambaye sisi tunamlipa mshahara imetoka kwa raia, anasimamia mali ya raia inaharibiwa, hiyo ni kitu ambayo haiwezekani. Eneo rina mubango wa kugura broti thiini wa gated community horeru wega. Gaka ni kanya gaku ka mwisho ga guikara thiini wa Victory Gardens Kitengela iria ihaririirio ni Optiven. Gated community no iri na barabara cia thiini cia maram, solar street lights, mai na thitima, parks cia kuhuruka, miti mihande rwere-ini rwa internal streets, no broti nini digaru. O wale a ciringi 379 ni turagucokeria 6,000 iri ta cashback nigetho tuge mwendwa waku. Tuhurire thimu kuhetukira 0790 300 300. Did you know that malaria is a top 10 cause of death in Kenya, with over 10,000 Kenyans dying every year from malaria, and the reason being a mosquito? We believe protection and prevention is the best cure in the fight to end malaria. Mortin Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortin Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortin Doom, Kenya's #1 choice. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nimehotanire hari uheani wa title deeds wona waigithia nao. Malindi Precious Gardens ni project ya werire daika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni, na guthogora ni shiringi 120 ukabuka na shiringi 35. Oho, daika 15 kuma Matu Town tuina Matu Shani Gardens haria tuina special offer ya shiringi 100 na kuna Nyuki Furaha Gardens daika 20 kuma na Nyuki Town hakuina Jua Kali Shopping Center. Thogora ni shiringi 300. Marihima ya mothe ni hamwe na title deed na no tucerero iro Town BD House gorofa ya 3 kana uhure thimu 0718 004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Nituthiete oro wega tuthini na mbere na mohoro maito. Aciari na arutwo ni marathingatwo mahimbirie kothi na uturi wa moko niguo kumahotithia kuhuthira mieke miingi ya mawira thiini na nja wa bururi. Mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa thukuru cia kothi cia moko Esther Thara eranirie ati thirikari ni ihotorete kwambatiria ikiro cia githomo thukuru-ini ici ituri-ini ciothe cia bururi. Wangari Maria wa Muigana ena riboti ino. Mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa TVET Esther Thara uria waritie hindi iria araneanaga certificate ya gukindira ikiro cia thukuru wa kothi cia moko wa Meru augite kuhimbiria kothi cia moko ni njira imwe ya kuhurana na wagi wa mawira bururi-ini kuria agathiriirie thukuru ino ni gukinyaniria ikiro. The Meru National Polytechnic now becomes a certificate awarding institution. They are going to, of course, train. They are going to assess practically the skills that they will be teaching the students. They are going to assess or examine, if you like, and they are going to award
the certificate. As National Polytechnic, the way giving a certificate, it has been a rigorous journey because there's been a lot that they have been expected to meet. We really had to check the kind of the curriculum that we're saying that we are registering in the framework, because this means that we are making this curriculum visible and the qualifications and the certificates that are going to emerge from it visible by anyone, anywhere in this world. Augete riri thirikari iri na mito ya kwarahura iganda guku bururi-ini aria mari na kothi cia uturi wa moko ni mekugunika makiria. And that means that if anyone has, for instance, an artisan or a certificate in gypsum installation, they can actually get either a job within or outside the country at a level where they can really negotiate for the competence that they have actually demonstrated, because it means it meets the requirements of the industry. Gukindirika gwa ikiro cia thukuru uyu wa Meru ni gukuhotithia kuheana mathomo maratamburika na mari na ikiro cia kimabũrũri. This is very important for us as a state department, because under the control of Kenya National Qualifications Authority, this speaks volumes, because it means that now we are awarding, or we are going to award this through this institution, certificates that we are absolutely sure that the students have gone through practical training, practical assessment before they are awarded. Aruto aria mari gicigo-ini giki na kungi kuria kuri hakuhi na thukuru ino ni marathingatwo moke mamathe ugi na umenyo. We are saying that this is what the industry needs, and this is what we want to equip our students with, so that when they go out there, they are really able to practice it. You know, it is equipping them with those practical skills that are required. And so as KNQA, we are ready to register many more others. We want to make this visible. We want to say that we are producing individuals who are really able to do what they are expected to do. Thukuru ingi cia kothi cia moko iria iri kigera-ini niguo ikindirwo ni hamwe na thukuru wa Kisii, uria wa Nyeri na ingi. Ngiribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Athuri marĩ na itemi inene mbara-inĩ ya kũhukia mũtugo mwĩkĩrĩre mũkana nĩ watho wa kũruithia airĩtu. Ũyũ nĩ uge wa rũhonge rwa gĩthomo, gender, mathako na ũndũire kaunti-inĩ ya Isiolo, kũrĩa rũrĩtie ikundi ciothe cia kũhũrana na irua rĩrĩ na iria irũmbũyanagia na ihoto cia airĩtu itigĩrĩre nĩ cia kuruhania ona arũme mĩhang'o-inĩ ĩno ya kũnina ũruithia wa airĩtu. Wangari Maria wa Muigana ena riboti ĩno. Akiaria hindi ya gĩikaro gĩa gũthomithania njĩra cia kũhĩtana na irua rĩa airĩtu, CEC wa gĩthomo, ũndũire na gender kaunti-inĩ ya Isiolo, augĩte mbara ĩno ti ya atumia oiki, ĩndĩ ĩbatiĩ gũkuruhania ona arũme na makĩria atongoria a matũra. Ni dhuluma kwa msichana, kwa sababu number one, huyu msichana ukimweka kwa seclusion wakati ametailiwa, unamfundisha vile atachunga bwana. Hakuna kitu kingine, ni vile atachunga bwana. Unasahau she's supposed to have her own goals in life. She's supposed to think about school so that she can be empowered. Actually, FGM is a way of ensuring that girls are not empowered. Maugĩte kuona mĩtaratara mĩingĩ ya ũndũire ĩterebagwo kũringana na uge wa arũme harĩ bata maheo mathomo ma kũmathathaũrĩra ũgwati wa irua rĩrĩ na makĩria harĩ kwagarara ihoto cia ciana na cia airĩtu. Familia. So tunaomba serikali vile ameweka vikazo ya kwamba hata mtu akibatikana atashikwa, lakini wafunze kwanza watoto wajue, watoto wenyewe wakijua watakataa. Na tukiangalia chapter 4 ya Bill of Rights katika katiba, mtoto ana haki. Haki moja ni kuprotektiwa katika harm yoyote. Yule mtoto hajakupatia consent umfanyie ile mambo. Kwa hivyo you are violating the right of that child. Maugĩte mũhĩnga mũnene mbara-inĩ ĩno nĩ kuona atĩ ona maabitha a ũgima wa mwĩrĩ nĩ makoretwo makĩhũthĩka kuruithia airĩtu. Mbeleni midwives, wale wa mama nyumbani ndio wanafanya. Currently tunaona ni medics wanafanya. Ni vipi tutaongea na medics? Ni vipi tutahakikisha ya kwamba serikali inaweka hata katika curriculum
kufunza yule mtoto mdogo kutoka chini ya kwamba hapo sehemu yake siri, hata mzazi yake hana haki ya kuguza. Ugete ni mabikete tafarira cia kuhungura matũra-inĩ kugĩrĩria mũtugo ũyũ makiria kuhurana na wĩtĩkio wati irua rĩrĩ nĩ rĩhotithagia airĩtu metume na makaga gwĩkuruhania na ciĩko cia kuonana kĩmwĩrĩ marĩ anini. Sio suluhisho ya kupunguza joto. Kuna suluhisho ya kufunza yule mtoto kukua very responsible, kumfunza maturity ni vipi atakuwa anajichunga. Tunaona wengi ambayo wako katika ile tunaita casual sex workers ambayo wengi walitairi. So imaanishi ya kwamba hii kitu inakataza mtoto kutoka nje ya kamba. Ni nini tutafunza yule mtoto? Ni vipi masomo itafika kule mashinani? Kaunti ya Isiolo ĩrĩ itari-inĩ rĩa kũrĩa mũtugo wa irua rĩa airĩtu ũkĩrĩrĩire. Ngĩribotera Inoro TV, Getu wa Maria wa Mũigana. Andũ ethĩ kuma kaunti inyanya bũrũri-inĩ nĩ mathomithĩtio njĩra cia gũkinyanĩria ihoto ciao thirikari-inĩ arĩ ta njĩra ya kũmateithia gũthingata thirikari cia kaunti kũhingia mabata na mendekithia marĩa mamegi. Rĩtana rĩrĩ rĩrutĩtwo nĩ gĩkundi kĩa andũ kĩũmbe kĩa Pathways arĩa maugĩte andũ ethĩ marĩ na itemi inene rĩa gũkuruhanio maũndũ-inĩ ngũrani. Maureen wa Advocacy nĩ aratarĩria. Gĩthomo-inĩ gĩkĩ gĩa thikũ ithatũ kĩrĩa gĩtabanirio mũciĩ-inĩ wa Nanyuki kĩrongoreirie gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkinyĩra ihoto ciao, kuona matũraga makayaga nĩ gũtiganĩrio. Budget ya bũrũri ndĩngĩthondekwo nĩ andũ gũtũra mebara, nĩkĩo twĩtaga ikundi ta ici tũkarĩria na kena. Gĩkĩ nĩ gĩkundi gitũ gĩa gatatũ twĩtĩte kĩa mbeũ njĩthĩ, na mbeũ njĩthĩ ĩno tũramitũma kaunti-inĩ ciao, twĩna kaunti inyanya. Turamatuma kwao nigetha mathiĩ marore kana no monie andũ 50 mamathomithio nao maũndũ ma budget, maũndũ ma afya, maũndũ ma climate change na mũico maũndũ ma social accountability. Andũ ethĩ aya maumĩte kaunti inyanya gũkũ bũrũri-inĩ na muoroto wa gĩthomo gĩkĩ nĩ atĩ macoka kaunti-inĩ ciao nĩ magũthomithia aruna njĩra ya gũkinyĩra thirikari na njĩra ĩgwete. Masomo yangu nimepata hapa niende nihimisishe jamii yangu ya Isiolo na kufunza watu wa vijana wadogo wa Isiolo venye kufuatilia mwenendo fulani kama wanataka kutotoa tatizo kama kupeleka memo kwa county government. Kuri maundu ta budget turahota guthoma uria tungihota kuhold thirikari citũ cia county accountable na kurora hihi maundu maria matwigie ta mbeũ njĩthĩ na kwarĩrĩria arĩa hihi matangĩhota. Mũtabania wa mĩhang'o ya gĩthomo gĩkĩ augĩte ayuthi matigagwo na nja mĩbango-inĩ ya thirikari nĩ kwaga ũmenyo, akiuga aingĩ ao mahũthĩkaga mĩrũrũngano-inĩ ya gũthingata thirikari kũhingia maũndũ, ĩndĩ matikoragwo ho hĩndĩ ya mĩbango-inĩ ya thirikari. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Advocacy. Na hau niho tũgũtirĩhĩra mohoro maitũ ma ũmũthĩ ma Inoro mĩaraho. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũrera mohoro ma Inoro TV. Thiĩ na mbere na kũrera tabarĩra itiganĩte cia Inoro TV. Ũgĩe na wikendi njega na ũgĩe na wikendi ĩna thayũ. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte. Ngai atũkinyanĩria. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ.